Tanzania. Tanzania. You know Tanzania, they are also our trading partners, Ii. our immediate neighbors. Yes. Na Tanzania nĩ bũrũri wĩ ũtonga mũingĩ mũno. Ii. Mangĩbanga. Na no bũrũri mwariĩ. Nĩwariĩ. They have a beautiful coastline. Ii. Me nginya kĩndũ gĩtagwo Tanzanite na minerals itiganĩte. Yes. Na tũcenjanagia nyamũ ici ciĩtagwo wild beast nao. Cikarĩa mwena wao, cianina nyeki mwena wa igoka mwena witũ. Nĩ twaiguire president wao akiuga cithiaga gũciaranĩra kũu, cigoka gũkũ na ciana. Well, it is not research. And that is nature anyway. Yes. Rĩu President Samia Suluhu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ mwĩhĩtithie ta president wa bũrũri wa Tanzania. Yes. Ĩ, nyonie nĩ hĩtithio mathaa ma thaa ithano-inĩ, thaa 6 hau. Yes. Gũtiuma kĩng'ang'a-inĩ. Aca. Sasa ithuĩ kana mũrarikana kaũndũ kĩo kahanĩkire gũkũ 206? 207. 207 rather. Yes, harĩa tuonirio tukũ ngari ciateng'era. Hwa, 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 hwa. Oya Bible. Twaiguire thimũ, we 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 ha we we. Nĩ yacitĩtwo. Etawa CJ mwerũ gĩcerũ. Gĩcerũ mwĩtanarua. Tateng'era thingiro iregi. Wĩ ha? No hiũhe. Rũgira gathoo. Ĩ, ndereba wakwa ndĩrĩ hakuhĩ. Aca, oya thoo. Kũmĩcuki kapuri ingira ngari ĩmwe mũke. Twahinga 40 ũguo twĩ sawa. Na gũtũmanwo kamera. Na ihenya. Wa KBC. BOK. KBC meraibu BOK meraibu tetoria kĩbũitũ kĩbũitũ ya waikaraga kũu mũra kĩbũitũ nĩ okire. Aya nĩ oke, ũka ũka ũka. Rũgama harĩa. Mũgathe, rũgama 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 ũtanagia gatuma. Mimi naapa ya kwamba rĩu kaũndũ kau ngwĩciria nĩko gecokeirie kũrĩa Tanganyika. Nĩ garibũrĩ kũrĩa Tanganyika. Yes, tondũ ndaigua gũtigwĩtĩtwo mũingĩ. Aca, tondũ ona venue kũrĩa igongona riuma rĩ, the public is not allowed free access. Nafikiria hata ni barrack is a military establishment. Yes. Yes. Rĩu nĩ akĩhĩtithirio. Ndio. In almost a private ceremony. Yes, invite only by card. Na akiuga nĩ acokeria ngatho mũno andũ arĩa 16 mararũa hĩtahĩtanagĩra gĩtĩ kĩu hamwe nao. Arauga andũ acio, they put up a spirited campaign. Na andũ acio 16 combined rĩ, matinakinyia kura mirioni. Yes, arauga nĩ araiguire mamũticĩte mũno, aramwona o haha thutha, aramwona o mokĩte, arona okĩ o mbĩri yao. Akauga atĩ arĩ very surprised rĩrĩa arakinyĩirio ũhoro atĩ nĩ ahotana. Alipigwa na butwa. Sikuamini macho yangu wala masikio wala kusikia ati nimeibuka mshindi mshindi wa uchaguzi kama na huu. Nĩ wega twambe tũmenye atĩ harĩ kura mirioni 32 iria iraikĩtio, ararĩ na kura mirioni 31. Ũkĩringana na kamĩtĩ ya ithurano ya kũu. Yes, ona mũndũ wanahotana rĩu gũkũ na nĩ na ite kĩ? 98, almost 98%. Mũndũ wanahotana gũkũ na namba ĩyo rĩ, no mũgathe Uhuru. Ona ndakinyĩtie that kind of percentage. Ĩ, nĩ akinyĩtie 90 something hĩndĩ ĩrĩa Raila aregire Oh, gũcokerwo. Kĩa mũcoka gĩa 2017. The circumstances were different. Raila arega gũcoka rĩ, Uhuru got, I think, 98% of the vote. Rĩu ũyũ aracoka ena andũ 16 aramũthie 98 percent. Yes. Nĩ ta rĩu mwĩrwo atĩrĩrĩ, ambatai mũkondo ũyũ, o mũndũ atue kĩrĩa ekũho ekũhota. Andũ 16 matue makondo 20, we ume na na makondo 1000. Oh, ũtũndĩre ta gũkũ kanua nginya getagwo gaturu. Gaturu. Sasa alishikwa na butwa, hakuamini aliposikia ameibuka ushindi. Gĩthurano kĩu kĩna ciũria nyingĩ mũno gĩa Tanzania. More questions than answers. Tondũ no twende twambe no twende kũmenya ta rĩu, for example, kura milioni 32 rĩ, maratarire atĩa na mathaa 48 na maranĩrĩra mũhotani? Na gũtiarĩ thitima na internet. Ona ceceni imwe cia ũmemerekia ikahorio. Yes, na maratara na marauga ngera maitũ. Maitũ. Maitũ ndacenjagia mũne milioni 31. Ndĩreciona nĩ gũconoka maraconokire kũmwĩkĩrĩra kura ciothe. Yes, marauga atĩrĩ, aya rĩ, menya ũrĩa ũgũikĩrio mũndũ cikinye milioni. Tũngĩruta kamirioni gaka tũkaige mwena ũrĩa maunane rĩ, gakũu bado maithori. Mama atigwo na 31 ciake rĩ. Ciĩruru ici cia maitũ rĩ, ĩto arakĩhũranagĩra gĩturwa kĩu na ciĩruru ciake. No, that was a sham. Shambolic on arrival. Rĩu nĩ akĩhĩtithirio. Rĩu tũtikĩũĩ ũrĩa kũrĩgĩcoka gũikare kũndũ kũu. Nĩguo. Tondũ for one rĩu bũrũri ũcio wĩ nduma-inĩ tondũ nĩ makĩhoreirio internet na thitima kũndũ kũmwe, na nginya iceceni cia ũmemerekia rĩu marakĩiguo cia thirikari. Nĩguo. Nĩguo gĩtariĩ. Maraiguo rĩu BOK ya kũu. Yes, maraigua mohoro marĩa manjagia na Mheshimiwa Rais mama. Kũu gũtirĩ tea master. Tea master wa kũu rĩ, enda mpaka moro. Kũu gũtirĩ cai. Aca. Cai nĩ ũrĩa ũrahagĩrwo Ĩrĩa riko. kuga nĩ ihinda rĩa nyamaza. Iria kanua kau. Fyata huo mdomo. Horia nyamũ ĩyo. Hĩ. Rĩu rĩ, hwaĩ ndĩraroraga, I was actually researching yesterday at night. Ndĩrendaga kuona kana he mapresident ma mabũrũri maya mathiũrũrũkĩirie Tanzania, gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa, nyone kana he president wĩkĩrĩte ndũmĩrĩri ya gũcongratulate Samia Suluhu nĩ ũndũ wa gũgĩtangathwo ta mũhotani wa ithurano. Hwaĩ gũtirarĩ. Tiga rĩrĩ. Tiga president wa Burundi. Ndaheshimie. Ũcio rĩ, Aya angĩ marakirĩte ki metereire ũrĩa gũkwana. Rĩu ũmũthĩ rũcinĩ merwo we tũramũhĩtithia ũmũthĩ. Nĩarehĩtithio ĩ, ndũkaneragwo ndũgwetire kaũndũ rĩ, uga wandĩkwo ibuku. Never mind, nĩ tũĩ nĩ maraharĩrĩirie ndũmĩrĩri, nĩ gũkinya maracikinyĩte. Ndũmĩrĩri nĩ maharĩrĩirio na mbere ya gĩthurano. Nĩ kũrĩa mũri ndaheshimia augire ĩyo yakwa kaende. Ndio aya angĩ maririe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkũ nakuo nĩ tũgĩtũmire mũnini wa president. I prof. Akĩrũgamĩrĩre mũnene wake na bũrũri wa His Kenya. Excellency the President, yes. Prof akĩrĩ kũu. Yep. Rĩu, well, Well, we have our eyes on that side. Yes. In as much as nĩ marakiuga rĩu maũndũ mamwe nĩ maũndũ internal ma Tanzania, it is not lost to our eyes. Mweri wĩ njarĩ. Nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ wĩroragĩrwo. Yeni. Ikĩrĩ nĩ atĩa bũrũri-inĩ wao. Na ithuĩ tũngĩmendera wega tũtingĩenda kũgĩa thogothogo. Ithuĩ tũngĩenda thayũ tondũ thogothogo wao rĩ, no ũtũthĩnie. No kwa jirani gwĩ thogothogo na nĩ mũrigainie rĩ, ndũrĩthemana na thogothogo ũcio. Tondũ kwĩragwo ko mũna, kwĩragwo atĩa? Ko mũna kaigũ wa nyina. No wathĩnirie ũ? Njiguaga mwecimu Mwangi wa Kĩnjũri akiuga nĩ ko mwathĩnjirie Kaigũ wa wathĩnirie nyina. kaigũ wa nyina. Rĩu I think it is around that, yes. So we would not want their instability. Yes. Rĩu, tũngĩmenderwo mawega, makĩiguane na bũrũri wao ũthiĩ na mbere wega na thayũ. Yes. But a lot is coming. Tutaona tu. We have our eyes wide open. Yes. Mama na 98%. Nilipigwa na butwa kweli. Sikuamini kwamba Watanzania wanaweza nipa hatamu za uongozi kwa kiwango hicho. Mimi nilisikia nilie nisilie. Sasa mimi na nimejaribu sana niwasifie Watanzania. Kamusi nishamaliza kurasa kuwasifia. Manake wamenipa power. Vile wamenipa power, power. Na enjoy power. Nitawashirikisha katika mambo ya maendeleo. Nitaanza Dar mpaka Moro. Uongo. Nitaangalia mpaka wote binti viziwi. Uongo. Hali kadhalika nitawawekea akiba na niwaimbia Alikiba. Nitawaangalia nyote wa Tanzania wazalendo. Thaa 8:54 ũmũthĩ thĩinĩ wa soko.